Ĩthingatanĩtwo na niĩ hatarĩ gĩtũmi, ngoro yakwa ĩguoyoheire ũira waku, ũtanakĩa njũkĩraga gũkũririkania, ngaikara njĩrĩgĩrĩire nĩ ũkũhingĩria, maratigĩtie hanini manine njehere, no mataro maku ndinatigana namo. Rurumũkia muoyo wakwa Ngai mũtugi, ndũremenyereire ũira wa kanua gaku. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ah, Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Na ngwĩraga moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, ithuĩ twambaga kũgathĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Na ndakaragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ngũragia kĩũria ngakwĩra nũ ũngĩoya guoko na igũrũ angararie anjĩre ũguo ndauga tiguo. Atũmaga kure agatũma kware na nĩwe ũtũmaga tũtũre muoyo, nĩwe ũtũmaga eh, andũ mahũte, nĩwe ũtũmaga andũ mahũne, na nĩwe ũtũmaga kũgĩe bũthi, na nĩwe ũtũmaga kũgĩe ng'aragu. Nĩwe ũtũmaga tũgerere maũndũ maingĩ mũno maritũ na oka agatũruta thĩinĩ wamo tondũ etagwo Ngai. Na nĩ ngwĩraga hĩndĩ ciothe rĩrĩa tuoka mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ twendaga gũtambũra andũ erĩ kana atatũ arĩa marũmanagĩrĩra na ithuĩ, arĩa makoragwo magĩtũ support at least tũtigakĩone ta tũrĩ andũ maciragĩra o karĩ kana andũ matagĩcokagia ngatho kana twĩtue tũtiramenya nĩ kũrĩ andũ matũrũmagĩrĩra. No nyende gũtambũra mũthuri mũrata witũ kana ũmwe wa nĩkĩo kĩigaga family, mũthuri wĩ kũrĩa Seattle etagwo Bethel Kamau. Ngai akũrathime mũno gathuri, Ngai akũrathime ũkiumagara na ũgĩcoka. Na nĩ tũraririe na ithe wa ngotho na nyina wa ngotho mũno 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 mũno. Na Ngai arathime nyina wa ngotho na ithe wa ngotho me haha Kĩamaiko. Ithe wa ngotho na nyina wa ngotho nĩo aciari a Bithwero Kamau e kũrĩa Seattle. Na tũtiratwarana wega Bithwero. Ĩĩ hiyo maneno uangalie sana. Ndingĩriganĩrwo nĩ Lilian, kairĩtu karata gakwa mũno, kairĩtu o kanini ka mĩaka 46, ĩĩ kena ciana nene, ĩĩ arũme aruu na airĩtu anene. Ĩĩ nĩ kairĩtu karata gakwa mũno nĩ my sister, Ngai akũrathime mũno. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa marũgamaga na mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ndingĩriganĩrwo nĩ Irene, Irene e kũrĩa Jeremani. You are my sister. Kairĩtu ka maitũ. Susan wa Boston, Ngai akũrathime. Milika, Ngai akũrathime. Mercy wĩ Finland, mwĩna gaceri ka maitũ. God bless you so much. Ndingĩriganĩrwo nĩ wa Brian, woi Ngai. Ngai akũrathime wa Brian na njĩra nene mũno wĩ kũrĩa Britain. Ndingĩriganĩrwo nĩ Karuga e kũrĩa UK, my brother, God bless you so much. Mũrira nĩ ũkũganwo mũno wĩ harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime mũno. Monica wa UK, nawe nĩ ũkũmenya Kenya kĩritira nĩkĩo kĩigaga. Nĩ ũkũganwo. Ũguo nĩguo ndakwĩra. Ĩĩ ndingĩriganĩrwo aya othe nĩ arata akwa, aya othe nĩ followers a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, aya othe nĩ arĩa marũgamaga nani, aya othe nĩ arĩa mendaga kũmenya atĩrĩrĩ, tũkinyĩte ha, nĩkĩ tũrabatara, ĩĩ nĩkĩ kĩrakũgũmĩra. Ngai amũrathime mũno. Diaspora kĩjumla, Europe yothe. Ngai ndingĩriganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge e kũrĩa France. May God bless you so much my brother. Ndingĩriganĩrwo nĩ jeshi ya harĩa Ruiru na Juja, jeshi ya nduthi, jeshi ya Gĩthũrai, jeshi ya Njoro Kĩhingo. Aya othe Ngai amarathime. Kenya kĩjumla, ndingĩriganĩrwo nĩ Wambũi wa Gĩtarĩ na family yao. Ngai amũrathime mũno. Jeshi yothe ya Malindi, jeshi yothe ya harĩa Voi, Ngai witũ amũrathime mũno. Ndingĩriganĩrwo nĩ jeshi ya harĩa Korogoco. Ĩ, Ngai amũrathime. Nginya Gĩtarĩ Marigũ, Ngai aromũrathima mũno. Ngai Ngai arathime jeshi ya Mũkuru kwa Njenga. Ngai aromwĩka maũndũ mega. Ĩ, arĩa marariganĩra matu. Ĩ, na wenda kũgwetagwo nyandĩkagĩra gathamanji hau ũkanjĩra ona niĩ mbuzi nĩ ngwenda kũgwetagwo. Ndingĩriganĩrwo nĩ Mĩrĩ wa haha Thĩndĩgua. He mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Mĩrĩ wa haha Thĩndĩgua, etagwo Mĩrĩ Crads. Ĩĩ nĩ ahumbaga andũ nguo, nĩ ahumbaga andũ njaga. E hau thĩ ndĩgua mĩrĩ. Ngai akũrathime mũno na Ngai agwĩke maũndũ mega. Ngai ũrĩa ũrathimaga mawĩra ma andũ arorathima wĩra waku. Ngai arokũrathima we na ciana ciaku ũkiumagara na ũgĩcoka. Andũ aya othe tũmagwetaga tondũ nĩ arata aitũ. Ĩĩ, o mũthenya o mũthenya nĩ ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ mũno. Ndanakũrehera ageni arĩa ũmenyerete gũkorwo nao, na nĩ ngũrehagĩra ageni angĩ matarĩ moka rĩngĩ. Na nĩkĩo ngwĩraga, ũngĩkorwo wĩna ũndũ onawe ũngĩenda gũka haha ũikare thĩ twaranĩrie nawe nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ, nĩkĩo tũheanaga namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, nĩgetha ũkahũrĩra thimũ ũgoka tũkaranĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia ũnjereire, mũtumia ũyũ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ, no hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire nĩ egũka ndĩramwĩra oke, tondũ gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ti kwa mũndũ, nĩ kwa nĩkĩo kĩigaga family. Nĩ ngwendaga kũgeithia akwĩre marĩtwa make na kũrĩa aumĩte. Wona akwĩra marĩtwa make na kũrĩa aumĩte, tũingĩre ibanda-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante. Yes. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga. Ĩĩ. Njĩtagwo Irimũ. Wa Irimũ. Ndabatithio ndetirwo Wini. Wini. Koguo ngetwo Wini wa Irimũ. Yes. Njiarĩirwo itũra rĩa Kagumo-inĩ. Kagumo-inĩ. Kũrĩa Mathio ya Mũrang'a. Ĩĩ. Na ngagĩcoka ngakĩehera kuo ndaneneha. Ngai akahe mũciĩ kũrĩa Nyahururu. Gwĩtagwo gwa Kũng'ũ. Ĩĩ, gwa Kũng'ũ. No ihinda rĩrĩ ngumĩte Limuru. O haha Limuru? Tondũ nĩkuo ndĩ ihinda rĩrĩ. Limuru ha? Limuru taũni. Oh. Yeah. Limuru taũni. Limuru taũni wokire rĩ? Kana ũikarĩte kuo ihinda rĩigana atĩa? Limuru ndirĩ mũgeni nayo, tondũ Limuru nĩ njikarĩte ihinda inene mũno kuma o 1995 nginya around 2010, 2009 rĩrĩa ndacokire ngĩthama ngĩgĩthiĩ Nyahururu. Oh. Tũgĩkĩikara Nyahururu as a family. Wauma Nyahururu ũgĩcoka Limuru? Ndoima Nyahururu nĩ harĩ maũndũ matũmire njoke Limuru last year, tondũ wa mbere kũrĩa Nyahururu, onakorwo no tũgĩikarĩte ihinda rĩu kuma hĩndĩ ĩyo twagĩthamire kuo, that is 200 2011 December 5, nĩ twathire na gũkĩgĩa, yani tũkiuge twathamĩra kũ itũra rĩgĩtuĩka hostile, kana gũkĩgĩa na maũndũ ma tuũkĩrĩire, gũgĩkorwo mũikarĩre nĩ waritũha, na waritũha nĩ tondũ twakĩrĩ na twana tũrenda kũrĩa, twarĩ na ciana cukuru, na hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa Nyahururu harĩa kũrĩa twacukĩire gũtiarĩ gwitũ, nĩ gũkombora twakomborete. Oh. Ĩgĩkĩbidi njoke kũrĩa ndoĩ mũno, na nĩkuo Limuru. Limuru. Ngĩgĩũka na njĩra ĩyo ya gũcaria wĩra. Ngai nĩ atũhotithirie na tũkĩgũra handũ hanini na tũgĩaka mũciĩ, tũgĩgĩtua kũu nĩkuo mũciĩ Nyahururu. No kũrĩ last year nĩ ndoimire, nĩ ndacokire ngĩthama ngĩgĩkiuma ya Limuru, tondũ mawĩra marĩ ma on and off, koguo wĩra wathira ngĩgĩcoka o mũciĩ rĩngĩ. Na kũrĩ last year mwana wakwa weka Reke form ngũtinie four. hanini, Wini. Twambe tũcoke harĩa ha Mathioya. Mathioya nĩkuo waciarĩrwo? Mathioya nĩkuo Nĩ njiarĩirwo. baba na mami? Nĩ baba na mami, nĩo Mwangi na Muthoni. Meho? Mami witũ arĩ ho, no baba witũ nĩ aretirwo kĩndũ 2 years ago. Ehe. Yeah. Reke ahurũke ũhoro, nĩ arerete. We wathomeire o kũu? Niĩ thomeire Mananga Primary na ngacoka ngathiĩ Kabare Girls, na ndauma Kabare Girls, ndaciarĩirwo mũciĩ warĩ na twarĩ ciana inyanya, na baba nowe wakĩrĩ the breadwinner, mami arĩ housewife. Na nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte rĩ, ndarĩkia Kabare Girls, tondũ ndathomire na struggle nyingĩ mũno, ndiahotire gũthiĩ na mbere, although I was a very bright student in school, tondũ in fact ona ngĩthi Kabare I was like around number 4 thĩinĩ wa zone. Oh. Na ngĩgĩtwo Kabare kũrĩa ndathomire na mathĩna maingĩ mũno ma bithi, ma kũingatwo, ma kĩ. Niĩ njuge o ndirĩ ndakua shopping ũguo atĩ ndathiĩ thukuru ũrĩa Ũrĩa mwana ũrĩa mwana akuaga. aheagwo shopping. Ĩĩ. Niĩ ndirĩ ndakua pocket money. Aca. Aca. No nĩ ndastruggle tondũ nĩ ndendete cukuru mũno na ngĩhota kũrĩkia form 4 with a lot of struggle, tondũ in fact ona ngĩthiĩ gwĩka kĩgeranio kĩa form 4 ndaumĩte mũciĩ ninĩtaga kwĩ mweri nyingatĩirwo bithi, na koguo I managed to get a C, no ndiahotire gũthiĩ na mbere rĩngĩ. Na rĩu ndaigua ũkiuga atĩ mũgĩthiĩ Nyahururu, Ngai akĩmũhe handũ. Hĩndĩ ĩyo wĩna mũthuri? Ndĩna mũthuri. Nĩ njuge kuma ndĩ o kanini rĩ, nĩ harĩ ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Niĩ kuma ndĩ kanini nĩ ndendete mĩmera mũno, na ndekorire ngĩka collection ya mĩmera ndĩkana, in fact gatathiĩte cukuru, na nĩ ndarĩ na kanatha ndathiaga ngetha tũ mĩmera tũrĩa tũreketio nĩ nyoni kana tũrĩa twĩmeretie, ngahanda tarĩ kanatharĩ. Of course thutha-inĩ nĩo ndagĩcokaga kũmenya kĩrĩa ndahanda rĩngĩ nĩ kahũa ka nyoni, tũmĩtĩ ũguo twa kienyeji tũrĩa tũrekirio nĩ kĩrĩa nĩ nyoni. Na funny enough, mĩtĩ ĩyo kũrĩa ndahandaga rĩ, ĩmwe ũrakorire nĩ yateithirie my brothers magĩaka, tondũ ndathiaga ngakĩhanda rũgiri-inĩ kũu, ũgakora no kũrĩ tũmĩtĩ twanenehire, rĩngĩ nĩ ga cypress, na no gakĩmateithirie magĩaka. Rĩu ũndũ ũrĩa rĩ nĩ wakũrire, tondũ na ndĩ thukuru rĩ, kĩrĩa ndendete mũno nĩ gwĩka plant science. So Ngai akĩhe kĩheo gĩa kũmenya rĩrĩ, mĩtĩ ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa Kenya ya kienyeji ona kana ya gũka, Ngai akĩhe kĩheo unique, tondũ niĩ nĩ ndaiguaga ũndũ ũcio nĩguo ũrĩ thĩinĩ wakwa mũno. Na koguo rĩrĩa ndarĩkirie form 4 rĩ, na nĩ ndakĩaga gũgĩtwarwo college rĩ, niĩ ndokire gwetha wĩra o ũrĩa mũndũ ũngĩ angĩetha, na ngĩũka ngĩgwĩra family Limuru ya kũragia mahũa maya ma export. Family ĩno rĩ, makĩ ni accommodate kana ngĩandĩkwo kuo, na ngĩambia gwĩka atĩ kũrayanĩria na mahũa maya mao. Gacagaca-inĩ ĩyo nĩrĩo monire ndĩna interest mũno, na makĩhe kamũgũnda karĩ kanini mũno, na makĩhandĩria, makĩhe mbegũ cia mahũa, na koguo tũkĩhana nĩ twaingĩra thĩinĩ wa mahũa. Ngakĩhanda tũu twakwa tũnini, nao ngakĩunganisha na mao na tũkendia. Nĩ ndaikarire kuo kĩndũ mĩaka 6, ngĩcoka ngĩhota gũcokanĩria tũbeca na ngĩigaga nduka Tigoni. Koguo ngĩhota kuma kwao. Ndauma kwao, kĩũndũ kĩrĩa kĩa mĩmera kĩrĩ o thĩinĩ wakwa, koguo ngĩkora cibũ ngĩmwĩra he riparian. Riparian nĩ rũĩ-inĩ, mwena-inĩ wa rũĩ harĩa Tigoni, na cibũ ũrĩa warĩ ho agĩkĩnyandĩkĩra tũrũa na ngĩkĩrĩma ho na ngĩambia kũhanda mahũa. Na ndĩ hau rĩ, mũthũngũ okay, hau hariganĩtie na institution ĩtagwo Brackenhurst, na koguo nĩ kũrĩ mũthũngũ ũrĩa nake warĩ na program ya environment, na nĩ oiguire ũru ona gũkĩrĩmwo kĩ rũĩ-inĩ. Koguo rĩ, nĩ approachire twarie na njiguithie nĩkĩ gĩtagũtũma nĩme rũĩ-inĩ, na ngĩkĩmũiguithia, ngĩmwĩra ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ingĩka atĩa, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa njũĩ. Akĩnjũria ingĩkũhe wĩra, ũngĩhe wĩra ũkorwo nĩ wa mĩmera no njigue ngenete mũno, tondũ ingĩigua ndĩ harĩa harĩa hanjagĩrĩire. Na mũthũngũ ũcio akĩhe wĩra. Na he wĩra rĩ, na kiumia kĩa mbere nĩ arorire akĩona ndĩna kĩheo gĩtarĩ na arĩa angĩ marutĩte wĩra nake, tondũ project ĩyo yambĩrĩirie 1998 na rĩu haha rĩ, tũraria ũhoro wa 2002, tũraria ũhoro wa 2000. Akĩona ndĩna kĩheo gĩtarĩ na arĩa angĩ, na nĩrĩa anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũkũnenehia ũrore ngurubu ĩno ĩngĩ, tondũ rĩu akorire atĩrĩrĩ, ndĩramenya mĩtĩ, nĩ niĩ ndĩramuonia mũtĩ ũyũ wĩtagwo na ũyũ wĩtagwo na akĩnjũria korĩ handũ ũrĩ wathoma botany. Ngĩmwĩra nĩ ndendete mũno, no ndiahotire gwĩka atĩa, ndiahotire gũgakinyanĩria kĩroto gĩakwa. Na mũthũngũ ũcio nĩ anjĩrire atĩ tũrĩthiaga nawe arboretum. Nĩ harĩa arboretum akiriĩtaga. Arboretum nĩ hihi nĩ mĩtĩ handũ ĩcokanĩirie, ĩkahandwo na ĩkaheo marĩtwa. Akĩnjĩra tũrĩthiaga nawe ngagũthomithia mĩtĩ 5 oro mũthenya. Na nĩma kuma hau kĩheo gĩakwa gĩkĩambia kũruta wĩra o nginya rĩrĩa o nginya twakĩruta wĩra nake kĩbindi ta kĩa mĩaka 5. Nĩ hacokire hagĩũka ũngĩ, hoka ũngĩ rĩ, nake akĩigua nake ndoĩ ũhoro wa mĩtĩ ya gũkũ na ndoĩ ũhoro wa mĩmera ya tropical zone, na koguo rĩ, mũndũ ũrĩa angĩariraire nake no niĩ, na koguo ngĩhana ndĩrarũĩrwo nĩ andũ erĩ. Nĩ ndakĩoirwo nĩ ũyũ ũngĩ woka, tondũ rĩu gũtiarĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ we rĩ, arĩ na influence nene gũkĩra ũyũ twarĩ nake. Na ndakĩruta wĩra nake yeĩtaga Care of Creation, ĩrĩa ya mbere yeĩtaga Brackenhurst Highland Arboretum, na twahanda mĩtĩ mĩingĩ mũno na twahota gũcokereria mĩtĩ mĩingĩ mũno ona gũgĩthomithia andũ. Twatigana na ũcio, nĩyo ndagĩthiĩ Nyahururu tũrĩ na ũngĩ wendire tũkahingũre project nake, tondũ rĩu ũyũ wanjoya thutha rĩ, nake nĩ twambĩrĩirie gũthumbũrana, tondũ nĩ ndarĩ na ka project gakwa kanini no ndarenda ũguo. Koguo eventually tũkĩremanwo na ngĩthiĩ Nyahururu. Tũrĩ na ũngĩ wendire tũkahingũre project Nyahururu, no twathiĩ kuo maũndũ matiagacĩrire, na koguo ngĩkora Na wahikĩte? Ĩĩ, nĩ ndarĩ na mũthuri. Hau nĩho ndĩrenda. Ĩĩ. Ehe, mũrĩ onake thaa ici? Tũrĩ na mũthuri thaa ĩno. Ehe. Ĩĩ. Inyuĩ mwĩna ciana cigana? Niĩ ndĩ mamu wa ciana 7. Ciana 7. Ndĩna airĩtu 4. Ehe, na anake mwana 3. 3. Ngai amarathime. Amen. Nĩ marathoma? Nĩ marathoma. Na njuge 3 nĩ grown ups. Aya angĩ me cukuru. Nĩ ndĩ na mũirĩtu wĩ form 2. That is Garariga Girls. Nĩ ndĩ na mwanake ũrarĩkirie last year. Na njuge ndanarĩkia ĩ ũrĩa angĩrendire, tondũ kĩgeranio ekire gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ o kũrĩa arĩ nginya thaa ĩno. Na nĩ ngĩrĩ na ũngĩ wĩ study 8. Na nĩ ngĩrĩ na kangĩ karĩ special class. Ũyũ wekĩra kĩgeranio thibitarĩ na arĩ o thibitarĩ thaa ici nĩ kwarwara? Nĩ njuge mwana ũyũ nĩwe mwana wakwa wa kahĩĩ wa mbere. Na mwana ũyũ nĩ mwana ũkoretwo arĩ mwathĩki, mwana mwĩnyihia na mwana wendekanĩte nginya nĩ itũra na akendekana ona kũu cukuru. Tondũ nĩ mwana ũtarĩ ngarari na maũndũ maingĩ, na nĩ mwana wendete gĩthomo mũno. Na nĩ mwana ũrarĩ na kĩyo mũno, tondũ ona rĩmwe nĩ twaiguaga guoya, tondũ nĩ aumaga mũciĩ na nduma mũno nĩgetha athiĩ. Yani ũkona nĩ ara, ũkonaga nĩ ara risk o getha akorwo arĩ cukuru nĩgetha akeĩkĩre studies. Na atigĩtie mweri ũmwe eke kĩgeranio. Ithuĩ tũtirĩ history yake ya kũrwara ona hanini. Atigĩtie mweri ũmwe eke kĩgeranio rĩ, kũrĩ kĩndũ mweri wa 10. Hau kiumia-inĩ kĩa mbere ũguo, akĩnjĩra mam, ndĩna homa. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndambĩte ngauma mũciĩ, tondũ he kawĩra nderĩirwo njũke ndore gũkũ Limuru. Koguo rĩu yarĩ mũciĩ na marĩ na baba wao. Akĩnjĩra mam, ndĩraigua ndĩna homa. Ngĩmwĩra ndũgĩthiĩ Kahembe, nĩ harĩ ka dispensary getagwo Kahembe ke hakuhĩ. Ngĩmwĩra ndũgĩthiĩ Kahembe ũrorwo. Na agĩgĩthiĩ. In fact ona athiĩ aheirwo cetirizine, tondũ yonekaga o tarĩ o homa ya kawaida. Oka anyua thutha wa thikũ igĩrĩ ngĩmũhũrĩra, ngĩmũria homa ĩrathiĩ atĩa, akĩnjĩra niĩ ndĩona ngaĩ. Nĩo ndamwĩrire ndũgĩthiĩ Ndaragwa, tondũ Ndaragwa rĩu nĩ nena nene. Na agĩthiĩ rĩ, nĩ andĩkĩirwo antibiotics na tũkĩgũra na ndawa akĩnyua. Anina kĩndũ thikũ 3 rĩ, kũrĩ mweri kĩndũ seven, kũrĩ mweri 17 wa 10 ngĩmũhũrĩra. Ngĩmũria ngaĩ nĩ irathirire, akĩnjĩra mam, homa nĩ irathirire ĩ, na ngaĩ nĩ irathirire ĩ, ici cia ngingo ĩ, no gũkũ magũrũ-inĩ rĩ, ndĩna ngaĩ na ndirĩ na kĩronda. Ngĩmwĩra no tondũ antibiotic itigĩthiraga mwĩrĩ oro rĩmwe rĩ, nĩ igwĩka atĩa, nĩ igũthiĩ ikĩrutaga wĩra ngaĩ ici cia gũkiria. Kũrĩ mweri 18 rĩ, ngĩmũhũrĩra hwaĩ-inĩ, ngĩmũria nĩ umire cukuru, tondũ athomagĩra day school, nĩ umire cukuru, akĩnjĩra niĩ mama ona nĩ hĩndĩ ndĩrakinya, kwarĩ kĩndũ thaa 2 ũguo. Rĩu ndatara distance ya harĩa thukuru ĩrĩ na mũciĩ rĩ, ngĩona ai no agĩkorirwo nĩ agĩũka kahora mũno. Nĩo ndamũria nĩkĩ waikara ũguo, akĩnjĩra niĩ mamu nemirwo nĩ gũthiĩ magũrũ rĩ, niĩ nĩ marandura. Nĩo ndahũrire ndagĩtarĩ ũngĩ, nĩ agĩthondeka na Nyahururu General, no nĩ akĩrĩ na kiriniki hau gataũni kaitũ ka hakuhĩ getagwo gwa Kũng'ũ. Na ngĩmwĩra nĩ ngũtũma Nathan ũndorere. Nĩ agĩthire ho kũrĩ mweri ũcio 19. Na athiĩ ndagĩtarĩ akĩhũrĩra ũrĩa akĩnjĩra, ndauga mwana, ndakwĩra mwana ũyũ ndamwĩra ndagacoke nyũmba tondũ mwana ũyũ ndena thakame. Ndamwĩra athiĩ general tondũ onokorwo ndirarira ĩna macini ĩrĩa ndamũthima nayo rĩ, mwana ũyũ thakame yake ĩ thĩ mũno tondũ e pale na maitho make nĩ pure white. Rĩrĩa ndakĩhaicire ngari tũgĩthiĩ tũgĩcemania Nyahururu nake magĩũka na baba wao. Ngĩgĩkora nĩ magĩthire laboratory na nĩ arutwo thakame. In fact rĩu ĩgĩũka 4.6. Na koguo akĩadmitwo na tũkĩrwo twethe thakame. Thakame nĩ yakĩonekire na agĩkĩrwo pint 2. Koguo agĩkorwo arĩ Nyahururu General mweri 19, 20, 21, 22. 22 makĩnjĩra ĩhĩ, tondũ nĩ twa outlook ti diet iratũma thakame ĩno ĩgwe rĩ, tũrenda gũkũhe referral. Athiĩ Naikuru kana athiĩ Kijabi. Ngĩmera rĩu Naikuru na niĩ rĩ nĩ hagarie, hei ya Kijabi. Nĩ ndakĩheirwo referral tũgĩũka Kijabi nake admitwo kuma mweri ũcio 23. Admitwo rĩ, nĩ mambĩrĩirie gũkĩmwĩkĩra thakame tondũ thakame no abataraga, na tũkĩrwo, na in fact thakame ĩgĩkorwo nĩ thakame ĩtaroneka tondũ thakame yake ĩgĩkorwo nĩ O negative. Na nĩ twahang'a mũno tũkĩgeria kũmĩetha. Nĩ yakĩonekire na njĩra cia Ngai tu, Na akĩhota gwĩkĩrwo. Magĩcoka makĩmwĩka BMA test. BMA nĩ kuga makĩruta bone marrow ĩthiĩ ĩthimwo kuoneke thĩna wĩha, tondũ cells ciothe igĩthondekagĩrwo thĩinĩ wa bone marrow. Na hau nĩho maugire ĩra present tarĩ na leukemia. Kahoma-inĩ o karĩa. Kahoma-inĩ o karĩa. Na makĩambia, makĩmwambia ndawa. Nĩo maugire rĩu rĩ, nĩma twĩna mandagĩtarĩ, twĩna ndagĩtarĩ, no ũndũ ũyũ rĩ, ũbataraga a team of doctors. Twĩna consultant, consultant, yes, no ũkũbatara a team of doctors. Na koguo ĩ, tondũ tũtirĩ na enough doctors, tũrenda gũkũhe referral. Koguo kũrĩ mweri 1 wa 11 last year, akĩheo referral, agĩtwarwo KU. KU nĩ aikara, tondũ KU aracokire kuma Feb na uma rĩu, tondũ mbiru nĩ inenehire mũno, twaremwo gũ cope up, kana twaremwo rĩu gũkinyĩra mbiru, tondũ rĩu nĩ gwatuĩkire ĩhĩ phase ĩrĩa marenda ambĩrĩrie ya ndawa, tondũ nĩ ambĩrĩria phase 1 ya ndawa, ciakinya handũ ciarega wĩra. Marĩ phase 1 yarĩkia, marĩ phase 2, makĩrũgamia thikũ ya 17, tondũ phase ĩmwe yathiaga mweri 1. Makĩrũgamia thikũ ya 17, makiuga he test makwenda yambe ĩkwo. Of course, hĩndĩ ĩno mbiru nĩ ĩgĩthiĩte igũrũ mũno, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩ kĩndũ December 22, mbiru yagũthĩte 463,800. Ngai nĩ atũteithĩrĩirie na njĩra ciake na kandi, na agĩkĩhota gwĩka atĩ gũkiuma thukuru, gũkiuma thibitarĩ nĩgetha ekwo test. Koguo acoka kuo January 4, thutha wa gwĩkwo test Aga Khan. Acoka kuo nĩrĩo marũgamirie ndawa mweri 17, makiuga he test ĩngĩ tũrenda ĩkĩrwo Medipath, ĩtũmwo South Africa, tũcoke twĩke atĩ tũmenye tũgũthiĩ atĩa na mbere na ndawa. Twathiĩ kũmũruta gwĩkwo mbiru ningĩ nĩ ya gũthengĩ ya 363,700. Ai, kandi rĩ, kandi ndĩngĩakĩmũrĩhire, tondũ already ti student. Rĩu nayo kandi yakwa rĩ, kũrĩa yakabaga kĩndũ 4,000, na already tondũ ti wa admitted, nayo twamũ na insurance ĩrĩa yamũkabĩte mbere ya thukuru rĩ, rĩu ĩgĩkorwo kandi yakwa nayo nĩ worthless. Na so mbeca ici igĩkorwo no tũcokire mũhuko tũrĩhe. Nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno harĩ family, tondũ ndirĩ wĩra, baba wao ndarĩ wĩra, ona tũtirĩ na mbeca na tũtirĩ atĩa. Na so kind of Ngai no okire na njĩra ciake through a friend, na ona tũneanĩte taitũ, Ngai agĩtũteithĩrĩria na mwana wake akĩhota kuma thibitarĩ. Twacoka ekwo test ĩyo yekagĩrwo Medipath, nĩrĩo twerirwo kũringana na ũrĩa test yauma rĩ, ndawa iria marenda igũthiĩ matĩna 7, no itĩna nĩ rĩa mweri 1, rĩgũkua kĩndũ 6 weeks, na o itĩna rĩmwe rĩkwenda between 363,000 na 463,000. Na so kind of rĩ, rĩu icio nĩ ta kuga o thutha wa ciumia 6 ũgagĩkorwo na kĩ na mbia icio tũtingĩakĩhotire. Na nĩrĩo gwatuĩkire no tũgĩthamĩire Kenyatta. Na nĩ Hĩndĩ ĩyo nĩ kuonekanire nĩ leukemia? Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ nĩguo moigaga, although rĩu sometimes mũndũ nĩ akoragwo arĩ so confused, tondũ rĩu rĩ, nĩ tuge Ngai nĩ ahete Nathan grace, tondũ ndagĩtarĩ nĩ maugaga, in fact, ona hĩndĩ ĩyo agĩka kĩgeranio nĩ maugĩte ndikarote atĩ nĩ agwĩka kĩgeranio, tondũ agũkorwo e mũrwaru mũno na ndahota gwĩka. No Ngai no amũheire grace, ona akĩrĩagwo nĩ mũtwe hanini, no ekire kĩgeranio. Na njuge no tuonete Ngai, tondũ nĩ maugaga nĩ agiĩ gũkorwo akĩgwa, nĩ agiĩ gũkorwo maũndũ marĩa mothe maugaga rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wahanĩka. Wanahanĩka. Na koguo no tũkĩonaga Ngai. Makauga thakame ya gwĩkĩrwo ĩgĩthiraga, ndĩthiraga, apart from gũkorwo rĩngĩ agĩe na infection, ũkore nĩ ya reduce rĩ, no tuonaga Ngai agĩthiĩ agĩtũhũranagĩra, tondũ tiga ĩ wekĩrĩirwo KU, that is the last time wekĩrirwo kwarĩ kĩndũ December, January, no December, ndĩgĩthiraga. Nĩ aturagwo nĩ handũ? Nĩ tuge ndarĩ handũ hamũturaga. Ona ndarĩ handũ hamũturaga. Na he mwana ũngĩ wĩ thĩna mũciĩ? Apart from gũkorwo gaka ka last born rĩ, gaciarwo nĩ gaciarirwo na tũ complications, tondũ gaciarirwo kĩrĩa kena irima nda, yeah? Na gaciarwo kena irima rĩ, gagĩcoka gagĩkorwo growth cia maniũrũ ciaumĩrĩte igakinya gũkũ mahũri, gatiarĩ na hinya kũu, gatiahotaga kũgamba. Mbaru ĩno nayo yarĩ haha ũũ, na maitho ndonaga. Na nĩ twagiana nake for kĩndũ mĩaka 6, mwana ũcio atangĩhota kwĩĩkĩra atĩa kana atĩa, tondũ the frame was so weak, arĩ mũndũ very very weak. No ngakĩgoca Ngai, tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũguo twaha ahana tiguo ahanaga. Nginya irima. Tondũ irima Ngai nĩ athingire, tondũ ndikuga nĩ ndagĩtarĩ, tondũ ndakĩrĩ ahutio na kahiũ nĩ mũndũ. Ngai nĩ athingire irima rĩrĩ, growth cia maniũrũ Ngai akĩnina na njĩra ciake, ona maitho Ngai akĩhingũra na njĩra ciake, na nginya mahũri rĩ, ndĩmũiguaga akĩnegena ndĩ hanene mũno. Koguo na nĩ agĩthiaga, in fact nĩwe wĩna hinya mũno harĩ ihĩĩ ciakwa mwĩrĩ. Na rĩu rĩ, Nathani arĩ o thibitarĩ ona thaa ici? Nathani arĩ o thibitarĩ ona thaa ĩno. Kenyatta? Kenyatta. Na nĩ ũndũ tũritũhĩire ta family, tondũ angĩkorwo nĩ wĩra ũcio ndũrĩ naguo, na na umaga ndũrĩ na ũrĩ source ya muru mbeca, na no nginya ũtungate mwana ũyũ. Na umaga ũrĩ muru. Na nyumaga ũrĩ muru. Koguo nĩ ũndũ tũritũhĩire, tondũ rĩu ona ndabocirwo kuoya nginya ciana ici ingĩ, tondũ rĩu itirĩ na mũrori mũciĩ, tondũ rĩu nĩ ciana iranindi gũtungatwo tondũ irĩ cukuru. Rĩu ngĩbocwo, tũkĩbocwo kuoya nyũmba Limuru. Na mũrĩ inyuothe hamwe? Nĩ tũrĩ ithuothe hamwe. Nginya baba wao? Nginya baba wao. Na mũtikĩmenanaga? Aca, tũtingĩmenanĩra thĩna. Aca. Na baba wao nĩ ekũmenyaga nĩ ũroka? Ũ baba wao nĩ akũĩ nĩ ndĩroka. Ũguo hatirĩ na mbara? Aca, gũtirĩ mbara. Na rĩu rĩ, mũrimũ wa leukemia rĩ, hau atĩa? Rĩu ndirĩ ũndũ ingiuga, tondũ rĩu maũndũ mangĩ tiga wĩhokire Ngai rĩ, ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka. Wecirĩria ta mũciari? Niĩ ndirĩ harĩa ingiuga ingiuma, tondũ harĩa ingiuga ũkiumĩte, tondũ nĩ twarĩtie, nĩ ndagerete kũrĩrĩria mũno harĩ ndagĩtarĩ, kana no ĩgĩkorwo rĩngĩ nĩ kĩndũ ta mutation ya genes, kana hihi no gwĩkorwo nĩ ihĩtia rĩagĩkirwo nĩ mũndũ handũ, no makĩnjĩra aca, ici nĩ cells cikinya handũ ikegũrũkia irio ũcio. Ta reke tũtuĩke serious hanini. Maũndũ mangĩ nĩ wega tũkaragia. Ĩyo na ngorwo hihi kũrĩ o andũ makĩrũaga na maũndũ mangĩ, no ndeto nĩ ciaragĩrio harĩa ciokĩra. Mĩrimũ mĩingĩ rĩ, kũringana na ũrĩa gũtuĩkaga, ĩ kũringana na ũrĩa gũtuĩkaga, kana ona rĩngĩ ũgakora nĩguo ĩ, tondũ tũtikĩrĩ aira. Aca. Tondũ ndagĩkũrora nĩ ndĩrona ndũrĩ mũirĩtu. Aca, ndirĩ mũirĩtu. Na niĩ ndikĩrĩ mũthuri. Ũkoraga rĩngĩ maũndũ mangĩ rĩ, ũhũthĩre mĩario ĩrĩa yaragio kana ĩrĩa twaragia rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ kwĩna maũndũ marauma na mũciĩ. Na nokĩo wega andũ makaranagĩria. Nona ngwĩre ũndũ ũmwe wini, andũ mena mathĩna mũno. Andũ mena mathĩna maingĩ, na andũ nĩ mahenetio mũno, na andũ nĩ matunyĩtwo mũno nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno ũrona yũkĩte mĩciĩ. Kwĩna mĩrimũ ya cukari, kwĩna mĩrimũ ya cancer, kwĩna mĩrimũ ta ĩyo ya leukemia. Nĩ ũranyita? Ũgakoraga ĩngĩ nĩ ya ũgakoraga rĩngĩ nĩ guka warwarĩte. Nĩ mĩrimũ ya Nĩ gũkinyanĩrio. ũrona, kana ũgakoraga rĩngĩ rĩ, kwĩ mũndũ warakarire, tondũ rĩu ningĩ nao aciari arĩa ti aciari othe makoragwo mena irathimo tũnua-inĩ twao, ĩtiguo? Kana rĩngĩ ũgakoraga rĩngĩ ciana nĩ ciaremire mũno nginya mũciari ona rĩngĩ akĩgweta kiugo rĩ, ona ndarĩ na ũru, no ũrĩa mũndũ augaga atĩrĩ nawe, you see, na nĩ mũciari arakara, nĩ arakara. Arakara. Na Nathanieli atuĩtwo ũũ? Nathani atuĩtwo guka wao. Guka wao? Na nĩ mamũkorereire? Mwena wa baba wao, ĩĩ. In fact guka wao na ndaragĩkuire tene. Na ndakĩrĩ na thĩna na ciana? Aca, aca, aca. Na gũtiarĩ maũndũ ta mau mũhĩrĩga-inĩ kana ndĩra-inĩ? Aca, ndiũiguĩte. Iguĩte tondũ mwena wa baba wao rĩ, ndirĩ ndakĩigua ũndũ ta ũcio. Kana kwanyu? Gwitũ rĩu ona ũrĩa ingiuga ndanaigua ũhoro wa cancer tiga my father. My father arakuire nĩ prostate cancer kĩndũ 3 years ago. Yeah. Otherwise Na rĩu Nathanieli thaa ici ena mĩaka igana? Nĩ arakinyire 18. 18? Oye, nĩ mwanake mũnini. Mwanake mũnini. Na gũtirĩ na ndariri ciake cia gũkorwo nĩ ekũinũka? Okay, Nathan ona ararĩ mũciĩ, tondũ nĩ ahetwo kĩrĩa visits, ndawa ici ekĩragwo akĩinũka. Okay, kwarĩ ekĩrwo akamba akainũka ũguo, tondũ nĩ cia mĩkiha. No rĩu harĩa ekĩrĩirwo cindano rĩ, harĩa ekĩrĩirwo kaniura haha ũũ, ndingĩmenya ũrĩa hathire. Ĩkĩgĩa na infection. Ekĩrĩirwo thibitarĩ ĩrĩkũ? Ĩ o Kenyatta. Ĩkĩgĩa na infection. Koguo ona agiĩ gũkorwo mũciĩ thaa ĩno rĩ, e thibitarĩ tondũ guoko gũkĩrwara mũno. Na marakwĩra atĩa? Nĩ mamenyire nĩ wamenya? Nĩ moĩ, tondũ nĩ moĩ ona nĩ maugire nĩ ũndũ wa cindano. Rĩu guoko kũu nĩkuo gũtũmĩte akorwo arĩ thibitarĩ. Mahĩtia nĩ mau? Mahĩtia nĩ ma ndagĩtarĩ, na ngiuga, ndingiuga nĩ maũ tondũ gwagĩtuĩkire nĩ gũthiaga ũguo, rĩngĩ ũgagĩkora rĩngĩ nĩ akĩingĩria infection. Ĩĩ, tondũ ingiuga nĩ mandagĩtarĩ, hihi no ngĩkorwo hĩtĩtie, tondũ ndagĩkire ũguo tondũ akĩendaga. Ndangĩgĩka ũguo. Ndangĩka ũguo akĩendaga. Ĩĩ. Kĩrĩa wĩ mũhonoku? Mwĩ ndĩ mũhonoku niĩ. Ũthiaga kanitha kũ? Thiaga Furu. Full Gospel? Ĩĩ. O kũu Limuru? O kũu Limuru. Ĩĩ. Na ciana mũthomaga o hamwe? Tũthomaga o kũmwe. Na baba wao? Ĩĩ. Ĩĩ. Hĩ. Rĩu rĩ, kũrĩa nĩ arĩaga wega? Ah, ona ndarĩ handũ. Aca, ti mũndũ mũngĩcemania nake harĩa uge auma auma thibitarĩ, tiga rĩu nĩ guoko kũu rĩ kũramũgia, na in fact no tũkĩonete Ngai tondũ no gũgĩthiĩte gũkĩte wega rĩ, ndirona kĩrĩa, ona ti mũndũ mũngĩcemania uge auma thibitarĩ. Na rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ history. Eh? Na bũrũri nĩ wathũkire. Mũno. Nĩ Ngai ũtũtũragia. Ĩĩ, nĩ Ngai. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga ndũngĩendwo nĩ andũ othe. Aca. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thũ, na gũtuĩkaga thũ cia mũndũ nĩ nyingĩ ona gũkĩra nĩcio nyingĩ gũkĩra arata. Ĩĩ, ona njuĩrĩ cia mũtwe. Na nĩ njega, niĩ nĩ nyendete thũ mũno, tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na thũ, ona wĩtĩkio waku ndũngĩmenyeka. Aca. Ĩ tiguo? Ta rĩu hau ũikaraga githĩ hatikĩrĩ o andũ arĩa magũcambagia? Yeah, of course, yes. Eh? Ĩni. Hangorwo nĩ ta kũrĩa ĩ tondũ twaciarwo nĩ amami rĩ, kũrĩ o andũ arĩa matũthũire itũra, arĩa matonaga ta tũtangiuma haha tũthi haha. Kuma hau rĩ, githĩ matirakĩona mũrigo ũrĩa wĩnaguo wa Nathanieli? Ũiguaga atĩa mĩario ya andũ? Okay. Kanua karĩ mata ndũrĩ no nginya karie. Na nĩ njuge gũtikĩagaga makwaria wega na gũtikĩagaga gũgũthekerera, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga kĩrĩa mũndũ ngoro yake ĩgĩe na hinya. Ũngĩhota kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũcenjagia imera. Tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩake kĩrauga thĩinĩ wa Danieli 2. Njuge mũtũrĩre nĩ ũhũthaga rĩrĩa wamenya position yaku thĩinĩ wa Ngai. Nĩ njuge nĩ ngereire ihinda iritũ mũno kuma ũnini nĩ wakwa nginya hau nginyĩte, na nĩ mbara nyingĩ mũno mũndũ ahĩtũkĩire, na ciothe no njugire atĩrĩrĩ, tiga nĩ Ngai. Na njuge ũndũ ũrĩa Ngai ananjĩkĩra mũnene mũno nĩ kũnjiguũrĩria ndĩmũmenye. Tondũ ko ndioĩ Ngai, nĩ ndigagwo ingĩrĩha niĩ ũmũthĩ ũyũ. Rĩmwe thekaga ngauga atĩrĩrĩ, thũ ciakwa rĩ, ciathikĩte na igekĩra ihiga irima-inĩ Ndũkaume. Na ikahũrĩra mũhũri ndikanaume, no ngoraga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa thũ cinginyangĩrĩirie harĩa thĩ rĩ, nĩ tondũ wa Ngai ũcio ndũraga njĩtĩkĩtie rĩ, nyonaga guoko gwake gũkĩnjoya gũkanginyithia o igũrũ rĩa ihiga, na koguo thũ ciakwa igatigwo ikĩyũria, hĩ, hathiĩ atĩa? Njuge atĩrĩrĩ, ndĩ kana kanini rĩ, niĩ ndirikanaga rejection, ndakũrire ndigicĩirio nĩ rejection. Ya. Na niĩ ndekorire ndĩ na ironda ngĩbaiti ironda cia nda ndĩ wa standard, ndĩ around standard 2. Ya. Na njuge ndarĩ mũgĩ mũno cukuru. I was always on the top. Na njuge baba witũ nĩ anyuaga, na ngũrĩire mũciĩ wa rwago. Na nĩ ndekorire rĩngĩ baba, rĩngĩ rĩ, baba nĩ baba, njuge nĩ anyendete tondũ nĩ eteaga nani nĩ kũhĩga cukuru. Ũndũ ũyũ ndwokaga wega rĩngĩ harĩ ciana iria rĩngĩ tũciaranĩirwo, na nĩ ndakoraga rĩngĩ nĩ tũrathigithana, so kind of niĩ ndirikanaga ndĩ nyiki, tondũ rĩu rĩ, mũtirahota gwĩka atĩa kũraimu na aya angĩ. Na ndĩ kĩndũ standard 2 nĩ ndirikanaga ngĩthumbũrwo nĩ nda mũno, nda yathumbũra ihinda inene mũno. Na nĩ ndagĩthoma, in fact na ndakĩrĩkia cukuru na nda perform wega mũno na ndetwo Kabale Girls, nĩ ndathoma na ma struggles makwa na nĩ ndauma. Ndauma cukuru rĩ, nĩ ndagĩagire mũndũ ari na mbere. Niĩ ndendete cukuru mũno mũno. Na niĩ nĩ ndaingatagwo ngarĩra nginya ngerwo njoke kĩrathi. Of course nĩ mũndũ nĩ agĩthomete na mathĩna maingĩ. O ta kawaida. O ta kawaida. Na ngĩkĩrĩkia. Ndarĩkia cukuru rĩ, nĩ ndahika. Ironda no cirathiĩ na mbere na gũkũgĩa? Ĩ, ironda no cirandĩa. Tondũ ndathumbũragwo nĩ nda mũno, I was in hospital on and off. Na niĩ mĩtĩ mĩingĩ ona ya nda ĩrĩagĩrwo nda na mahuti ndamĩmanyire ndĩ kana kanini, tondũ nĩ morerwo nĩ cũthi ũmunye rĩrĩa. Thiĩ ũmunye mũki ũrĩa ũtanuke mĩri, na nĩma ndatanuke kahora. Thiĩ ũnũre mũhethu ikoro na ndatanuke kahora. Na so mĩtĩ mĩingĩ niĩ ndamĩmenyire na njĩra ĩyo rĩngĩ kuma ndĩ o mũnini. Na ngĩenda ũndũ ũcio. Rĩu wona ndakĩgimara rĩ, nĩ ndakinya handũ ndĩ o mũndũ ũrarĩo nĩ nda mũno, nĩ ndakiuma mũciĩ. Na ndauma mũciĩ ndagĩũka gwetha ũtũũro, nĩho ndakwĩra ndoka Rĩmuru. Ndoka Rĩmuru rĩ, nĩ ndagĩthũkũma na ndakwĩra thutha wa mĩaka 6 rĩ, ngĩhota kwĩigĩra nduka. Of course all my efforts ciarĩ geared towards my two kids, tondũ rĩrĩa ndarĩ na twana twĩrĩ. Mwana ũyũ wakwa ũmwe rĩ, akĩambia kũnyitwo nĩ kũimba gũkũ karĩa karĩ gakũrũ, gakaimbaga mũno gũkũ. Nĩ ma wamũtwara thibitarĩ ũkerwo ũyũ ti mũngai, tondũ mũngai ndũgĩcokaga. Na njuge tũgĩgĩtĩkia Ngai na twahoya Ngai, ũndũ ũcio niĩ ndingĩkwĩra kũrĩa wathire. Ũkĩthiĩ. Thĩna wa nda wacokerera mwana wakwa ũyũ rĩu mũkũrũ. Twakwagio nĩ nda ihinda inene mũno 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 mũno. Na before then rĩ, arĩ kĩndũ standard 6, mwana wakwa ambĩrĩria kũimba, akaimba tũhĩndĩ harĩa hothe hena joint, hakaimba na gũkagĩa ruo mũno. Ngĩmũtwara Kijabi, hĩndĩ ĩyo ndĩgĩkũmagĩra tũraikara nao Rĩmuru. Ngĩmũtwara Kijabi. Kijabi twathiĩ maugire nĩ rheumatoid arthritis, of which makiuga nĩ marigwo nĩkĩ, tondũ ndĩnyitaga kĩ, ndĩnyitaga ciana. Ciana. Na gũgĩtuĩka gũthecwo cindano, agũtũra athecagwo cindano nginya rĩrĩa agakua. Na twainũka mũciĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ndaigua ũkĩngagaĩra na ngaigua biũ biũ, ai mwathani, haha nĩ harĩ na ũndũ ũtarathi wega. Na the following day ngĩroka wĩra, nake ngĩmũria atĩrĩ, rĩu nanga ũgũgĩthiĩ thukuru? One thing, ndarĩ guoya wa cindano, na nĩwe wetwaraga cindano, no ĩ wathecwo nĩ arĩrire mũno, tondũ erirwo arĩthecagwo o mweri, na agĩkĩamba agĩthecwo ĩmwe oro hĩndĩ ĩyo, na nĩ arĩrire mũno. Na twainũka rĩ, niĩ ngĩkĩmũria the following day, nĩ ũgũthiĩ nanga ũgũgĩthiĩ cukuru? Ti kaba ũngĩamba gwĩthikĩrĩria. Akĩnjĩra niĩ ndingĩtĩra cukuru tondũ tũtirathiĩ magũrũ rĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ. Nĩ agĩthiĩ cukuru na niĩ ngĩthiĩ. In fact ndetĩirwo kĩndũ thaa 4, ngĩrwo ndũke na mwana nĩ atoririo. Niĩ ngĩthiĩ, mwana paralyzire. Ngai. Hey, ngĩkĩoya kĩrĩa, ngĩetha ngari ihenya ihenya, ngĩmũtwara kũu wĩra-inĩ kũu ndarutaga nĩ gwakĩrĩ clinic. Ndagĩtarĩ amũrora ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ maũndũ merĩ makorwo either marahanĩkire, either akorwo arathecirwo na ndawa excess, kana nĩ arahutirio ihĩndĩ. Na kaba rĩu angĩkorwo arathecirwo na excess ĩ, tondũ no tũgerie gwĩka atĩ kũhũra ĩ, no rĩu akorwo ahutĩtio ihĩndĩ ndiũĩ nguga atĩa. Nĩ ma ngĩkĩrwo ngĩre maratathi marĩa arathondekirwo namo, ona ndawa iria Heirwo. Iria arakĩheirwo kũrehe rĩ, akĩnjĩra ndawa no athecetwo na ndawa yagĩrĩire. Koguo rĩu niĩ kĩrĩa ndĩretiga nĩ akorwo nĩ nĩ ihĩndĩ. So rĩ, ndionire anja na ngĩkĩoya kĩrĩa mwana wakwa ngĩinũkia atambũrũkĩte oro ũrĩa. Niĩ ũndũ ũrĩa ndonire mwega, ndetire athuri, mũthuri twahoyaga nake, athuri erĩ na atumia, tũkĩingĩra nyũmba na tũkĩhingĩra na tũkĩrĩrĩra Ngai mũno. Na mwana ũcio Ngai akĩmũhe mĩario, akĩra Caitani atĩrĩrĩ, maya magũrũ makwa ti monju, nĩ tondũ maya nĩmo ndiumagaragia ndũmĩrĩri ya Ngai namo, na niĩ Caitani ndũrĩ na rũtha oro ruothe igũrũ rĩa mwĩrĩ wakwa. Na sure enough, nĩ mami wa twana twĩrĩ ũmũthĩ ũyũ, ndarĩ handũ. Oh, yeah. Hey. Ndarĩ handũ, Ngai nĩ amũhonirie. Hey. Na in fact ona ũcio wa nda Ngai nĩ agĩcokire agĩkĩmũhonia na no aragĩthiĩ na mbere na kũrera famĩlĩ yake. Njuge na niĩ kĩndũ kũrĩ kĩndũ 205, ndarĩ na mwana wa mĩeri 3, na nĩwe ũcio Nathan. Niĩ ngiuma wĩra ngĩigua kĩrĩa, yani ngĩigua kũgũrũ gũtingĩthiĩ. Nĩ kwarega wĩra, andũ twarĩ nao makĩnduĩra mũtĩ, ngĩigua ona gũtingĩgĩkũrũka thĩ, kũritũhĩte biũ. Na ruo ruo rũrĩa ndaiguaga haha ũũ ti ta ruo. Haha mũthũngũ ngĩakĩngĩgora hau nemetwo nĩ gũthiĩ, akĩngua akĩndwara mũciĩ. The following day ngĩkuo ngĩtwarwo rĩu kiriniki-inĩ ĩyo ya kũu ndarutaga wĩra. Ndathire hetwo referral ngĩthiĩ Kijabi. Kijabi nĩ mageranire na niĩ tondũ makĩũnjĩra, makĩnjũria ũrĩ wagwa, ngĩmera niĩ ndiraririkana ngĩgwa. Makĩnjĩra ĩno ĩra reflect tarĩ spinal injury. Ngĩmera niĩ ndiraririkana ngĩgwa na ndirĩ ndagĩa na accident ingĩkiuga atĩ kĩ hihi nĩ ndahutirio mũnyiginyigi. Ngĩhũrwo mbica ĩkĩaga kĩndũ, ngĩkwo scan ĩkĩaga kĩndũ, makĩnjetha TB ya mahĩndĩ ĩkĩaga. Na nĩo manjĩrire rĩu rĩ, ũrĩa tũgwĩka rĩ, hĩndĩ ĩyo magũrũ nĩ makuo, in fact ona ũngĩndema ndingĩigua ũndũ, ya ũrakuo tondũ ona matingĩkiunĩka, ũgaikio ngari, wathiĩ thibitarĩ nĩ ũkuanĩrwo ũigĩrĩrwo rĩrĩ igũrũ tondũ ona ndũngĩgĩikaria thĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩna mwana wa mĩeri 3, hĩndĩ ĩyo mũthuri wakwa ndarĩ wĩra, nĩ niĩ ndĩ wĩra, koguo nĩ niĩ breadwinner gũkũ. Na ici nĩ ciana nĩ nini na irĩ cukuru na nĩ irenda kũrĩa na nĩ irenda gwĩka atĩa, gũgĩthoma. Rĩu rĩ haha naniĩ nĩ niĩ ũyũ nĩ ndahana nĩ ndonja. Na ndirikanaga mũtumia ũmwe agĩũka akĩnjĩra akĩhe ciana ciake example na niĩ akĩmera nĩ mũĩ no muonje ta wakandĩ, andũ aingĩ mamenyete kũnjĩta wakandĩ, nĩ no muonje ta wakandĩ mũrĩ agima. Nĩo ndamwĩrire niĩ ndirĩ muonju, niĩ ndirĩ muonju, gĩkĩ no kĩmera na nĩ ngũkĩhĩtũ, nĩ gĩkũhĩtũka. Na tauga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga arĩ mũthũngũ, na mũthenya ũmwe akĩnjĩra nĩ tũgeretie na tũtigĩtie njĩra ĩmwe tu, yarema ithuĩ tuge nĩ twaremwo. Akĩnjĩra he njĩra njerũ mũno ĩrokire bũrũri-inĩ na ndĩrĩ kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Kĩnjabi, in fact ona Nairobi Hospital gũtirĩ. He cindano tũgũgũthecera mũnyiginyigi na nĩ 3, na twatheca ya mbere yarega kũruta wĩra tũtigũtheca icio ingĩ. Cindano ĩmwe ngwĩrwo ngũrĩha 6,100, that is 2000 and, kĩrĩa, year 2005. Cindano ĩmwe 6,100, koguo cirĩ 3 nĩ ngiri ikũmi na cigana na 18,300. Nĩ twakĩrĩhire ya mbere ngĩthecwo, ndathecerwo mũnyiginyigi gũgĩtuĩka nyinũkio njokio after 1 week, yakorwo ĩrutĩte wĩra mathece ĩyo ĩngĩ, niĩ ngĩcokio ndĩ o ũrĩa ndirĩ handũ njenjetie. Na nĩo mũthũngũ ũcio andorire ngomete harĩa hĩndĩ ĩyo nguĩ ndwarĩtwo nĩ mũthuri wakwa na ngagĩtwarwo nĩ mũnyandĩki nĩwe maraguanĩra nake. Ngomete harĩa akĩnjũria, Winnie nĩ ũkũmaka ndakũria ũndũ mũkwandĩki arĩ ho? Ngĩmwĩra aca ndikũmaka. Akĩnjĩra I'm so sorry but you never be able to walk again, atĩ nĩ sorry ndũkahota gwĩtwara rĩngĩ, we ũgũtũra wheelchair-inĩ. Nĩ harĩ ũndũ Ngai athomithĩtie, niĩ ndihũraga ũndũ mũhũri tondũ nĩ wario ona ũngĩario nũ, tondũ nĩ menyete atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kiugo kĩa mũndũ na nĩ kũrĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ uge wa mũndũ na nĩ kũrĩ uge wa Ngai. Na koguo niĩ ona ũngĩnjĩra nĩ ngũkua, nĩ menya nĩ kĩrĩa nĩ hotaga. Nĩ mũndũ waiga. Ndigũkua tondũ nĩwe wauga. Nĩ mũndũ Akĩrĩ wauga, mũndũ ti wauga. Ngai. Ndathiĩ thibitarĩ wanjĩra ndĩna mũrimũ, ti nĩwe woiga. In fact ona tarĩu condition ya mwana njuga nĩ ndagĩtarĩ ũrauga, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ uge wa mũndũ na kũrĩ uge wa Ngai. Na akĩnjĩra ũgũtũra wheelchair-inĩ. Rĩo ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ndakorwo ndĩrona ũrĩ mũndũ igana kwa igana na wĩna limit ciaku harĩa ũkinyĩtie ũgĩ, ũgwĩka ũguo ũthondeke hau ũrahota, hau hangĩ ũtigĩre Ngai wao. Ngai wakwa ndĩna Ngai ũngĩhota gwĩka ũguo ũraremwo, na nĩ ngũka ona ihenya nguonie Ngai wakwa no eke atĩa. No ahote. Ngai wakwa no ahote gwĩka ũguo ũraremwo nĩ gwĩka. Niĩ akĩnjũria wĩ mũhonoku, ngĩmwĩra ndĩ mũhonoku na ndakũra nĩ ndĩracoka ona ihenya. Rĩu ũrĩa arauga nĩ aracoka ona ihenya rĩ, no igua na ndangĩyumia gĩtanda-inĩ. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, tondũ niĩ ti mũndũ wathondekire, no ndokĩrie ngĩkora no hote gũthiĩ. Ũndũ ũratũrire ũritũhĩire mũthũngũ ũcio rĩu wanyandĩkĩte, tondũ aratũraga njĩra Winnie ũka inamĩrĩra, ngainamĩrĩra, oya ihiga rĩu ngoya, tindĩka wheelbarrow ngatindĩka, akainia kĩongo agathiĩ. Na Caitani akĩigua ũcio ndũnaigana. 2 years kuma hau rĩ, ngĩthiĩ wĩra kĩroko, ngĩigua tũtwaranĩte tũrĩ gĩkundi kĩa aruti wĩra, o ngindigĩtie handũ itĩna inini nginye kĩhingo-inĩ kĩa institution ĩyo ndarutaga wĩra rĩ, ndaiguire ngoro tarĩ kĩndũ kĩagũra, ngĩigua ngoro nĩ yanoga, ngĩigua ndiahota kũhuhia na ngĩigua nĩ ngũgwa. Ngĩra arĩa twarĩ nao mũtinyitĩre, mbui mũtinyitĩrĩre, makĩnjĩra tiga mwĩtĩo, ngĩmera nyitĩrĩrai, nĩrĩo monire nĩ serious, magĩkĩnyitĩrĩra. Ngĩnyitwo nĩ nyota itangĩkwĩra kana nĩ wa ngoma kana nĩ wa kĩ, tondũ ndaiguaga no nyue maĩ rũĩ rũgima. Ngĩtwarwo hau kiriniki-inĩ rĩ, ndagĩtarĩ akĩnjũria rĩu rĩ, ko kũnyitwo nĩ cukari, agĩthima cukari wĩ normal, agĩthima pressure iko sawa. Hĩndĩ ĩyo ndĩramwĩra ndũhe maĩ, niĩ nganyita maĩ ngainĩkĩrĩra na njagi, ndũndahere maĩ ũguo, ndiramaigua kũrĩa marathi, ndirahũna, no ũnyotire nyota atĩ ona ũngĩnyua itangi igima rĩa maĩ no ũrĩinĩkĩre no nini. Ai, ndagĩtarĩ akĩnjĩra ta nĩkĩ gĩkĩ rĩu, akĩnjĩra ta reke njigue ngoro, akĩhutia, akĩthima pulse rate rĩ, ngoro ĩnogete kũnoga. Akĩnjũria, ũrauga warwarĩra ha kĩanda? Ngĩmwĩra niĩ ndiraire ndĩ handũ na ndinauma mũciĩ gwakwa ndĩ handũ. Nĩ akĩnjĩria gĩke wega ĩ, ũgũtirĩrwo inũke, ũthiĩ ũnyue maĩ maingĩ mũno, ngoro nĩ ĩgwĩka atĩa, nĩ kwarahũka. Niĩ maĩ ndirakĩnyua kũnyua. Ngĩrokio rĩ, ĩnogete gũkĩra ira. Ngĩheo referral, ngĩthiĩ Muru Nursing. Ndathiĩ mũhĩndĩ kũndora ũguo rĩ, ngĩnjũria no ũyũ ti cukari? Ah, magĩthima cukari ũkĩrĩ mwega. Nĩ njuge nĩ mageranirie naniĩ mũno, makĩgeria kũmenya kĩrĩa ngoro ĩno ĩrathiĩ o ĩnogete, o ĩnogete, o ĩnogete, tondũ mathima okorwo ĩkũhũraga maita ma 50 ũmũthĩ, rũciũ marakora ĩrĩ 40. Na nĩguo maheire ndawa. Mũthenya wa gatatũ rĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene akĩgĩrwo mũhĩndĩ, oka arora ũrĩa thondeketwo rĩ, bomu-inĩ ciakwa rĩ, agĩkora o ũrĩa angĩnjĩkĩire noguo njĩkĩte atĩa, noguo njĩkĩirwo. Naririe na gĩthũngũ akĩarĩria the team of doctors arĩa marĩ nake, akĩmera, "In my whole medical life I've never witnessed anything like this." Acoka akĩnjarĩria na gĩthweri, akĩnjĩra, "Wini, ithuĩ no tũremwo, no kũrĩa igũrũ rĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩhota ũguo tũtarahota." Na niĩ ngĩgũthũka, ngĩra Ngai nĩ wega nĩ kũndehe gũkũ njiguo kiumbũrwo nginya nĩ arĩa matakũĩ, tondũ rĩu okorwo nĩ gũkũ rĩ, nĩ wakĩona kũrĩ tũmĩcongo. Koguo ngĩra Ngai atĩ nĩ wega nĩ kũndehe gũkũ ĩ, njiguo kiumbũrwo nginya arĩa mekĩte atĩa, nĩ arĩa matakũĩ. No korwo wenda tu Ngai, korwo wenda ithe to ũnjehererie ũndũ ũyũ. Niĩ ndaiguire kĩũndũ kĩanyuma na magũrũ, ngĩigua nĩ ngũtahĩka. Hĩndĩ ĩyo ndĩ so weak, ngĩnyitĩrĩra o kahora kahora, ngĩthiĩ kĩoro. Niĩ ndatahĩkire ũrĩa itarĩ ndatahĩka. Ndatahĩka, ndaiguire tarĩ kĩnyamũ ngũigĩrĩirwo. Waũrwo. Kĩaũrwo oro rĩmwe. Niĩ ngĩcoka hĩndĩ ĩyo, ndũkariganĩrwo, ngoro ĩ kĩndũ maita 30 ĩrahũrĩra thĩ maita 30, na nĩ wamenya rĩu oro ũrĩa ĩrahũra kahora, ũkoraga rĩrĩ yambia gũthũkia, yani yambia gũthũkia the vitals kana organs ingĩ cia mwĩrĩ ciambia gũgĩthũka. Niĩ rĩ, magĩcoka rĩ, gũgĩcokwo thaa 8 rĩ, raundi rĩ, ĩgũthĩte maita 82. Niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ngĩheo tũtawa twa kĩrĩa gĩtũ na ngĩheo na ngĩheo rũtha. Ndainũkire gwĩ Saturday, Jumatatũ ngĩroka wĩra. Ndirĩ handũ, niĩ ngĩroka wĩra na ngĩthiĩ na mbere na wĩra. Nĩ njuge thutha ũcio nĩ tũkĩgereire mbara nyingĩ mũno, tondũ nĩ gwakinya handũ mũirĩtu wakwa nake nĩ eka atĩ nĩ arĩkia cukuru, nĩ ajoin university. Gacagaca-inĩ ĩyo yake arĩ university, nĩyo kaboi gaka gaciarirwo na mathĩna, na koguo tũkĩamba kũreanĩria na mũrimũ wa mwana. So she dropped out of school. Ngĩkiuga kĩrĩa nĩ ngũgĩcoka njethe ũrĩa nĩ tũgũcoka twethe ũrĩa gũcoka cukuru. Na ndwari ya kana kau kanini twatindĩkana nayo condition ĩyo kĩndũ mĩaka 6. So gacagaca-inĩ ĩno rĩ, Ngai nĩ akĩmũheire mũthuri na nĩ akĩhika. Na mũthenya ũmwe akirĩte ũguo, nĩ irahũrĩire, akĩnjĩra atĩrĩ, "Mam, niĩ ndaigua nyũmba yakwa ĩkĩnunga kĩ thibitarĩ." Nĩ njuge as a family tũgereire maũndũ maingĩ mũno. In fact, ona arakomentire mũthenya ũngĩ, mũirĩtu ũcio akaranjĩra atĩ, "Mam, ĩno mũtũrĩre witũ wana adventure. Eh? It's one battle after the other." Ah, akĩnjĩra, "Ndaigua gwakwa gũkĩnunga thibitarĩ." Ngĩmũria, "Na gũtirĩ mũndũ wĩrĩga thibitarĩ na gũtirĩ ndawa?" Akĩnjĩra aca. Akirĩte ũguo anjĩrie aiguire ũrio yũngĩgwa nake, akĩrũga ũrĩmwe, akiuga, "Ngai wakwa no anũgamie o rĩngĩ." So kind of maũndũ marĩa tũgereire rĩ, Ngai nĩ atũteithĩtie kũ build faith na nĩ atũteithĩtie kũmenya atĩrĩ, ti mĩgambo yothe yaragia ĩna hinya igũrũ rĩaku. Akiuga, "Ngai wakwa no arũgamie rĩngĩ." Ĩnũĩ kĩndũ thikũ 2 kuma hau, akĩikũrũka gũita mahuti, gũtwara mahuti thĩ nĩgetha magakĩoyanĩrio na marĩa mangĩ, auga ti gũtenderũka tikĩ, no aiguire ahiũranio na akĩgwa na akĩringwo, akaire na agĩkira, kĩgaragara, agĩkĩgwa floor ya harĩa thĩ. Na njuge nĩ agĩteng'eririo Gĩkũyũ, na gũteng'erio Gĩkũyũ akorirwo ndakĩatũkĩte kĩongo, no spine rĩ ĩtinĩkĩte, ĩnyitĩrĩirwo nĩ just two nerves, yeah? Koguo ũndũ ũcio arauga atĩa, medically mwana ũcio no agĩtũre ina coma kana agĩkue. But I thank God, today she's a mother of two kids, two very healthy kids. Amen. Na nĩ mũndũ strong, nĩ mũndũ takĩ na handũ na oh, in fact ngwĩciria nake nĩ na hinya, ena hinya biũ, ndarĩ handũ angiuga atĩ hamũturaga. So njuge as a family tũkĩgereire maũndũ maingĩ mũno na mbara ingĩ nyingĩ nyingĩ itangĩthira ona gũtarĩrĩka mũthĩ. Na njuge nĩ tuonaga ũhotani wa Ngai mwena witũ, na koguo nĩ twĩrĩgĩrĩire ona ĩno Ngai nĩ agũtũhotanĩra, tondũ nĩ mũtũhotanĩri. Yeah. Ah, ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, He maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu, ndiũĩ kana nĩ 4 kwambĩrĩria kĩndũ 5, atĩ we wakinyĩrĩrwo nĩ maũndũ rĩ, nĩ kũmaka ũmakaga, na wahutio nĩmo rĩ, nĩ kũrwo ũragwo nĩ hinya. Hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ, anga mwĩhoko waku ti kwĩrĩgĩrĩra Ngai ũguo ũtũraga ũmwĩrĩgĩrĩire. Amen. Ĩĩ tiguo? Kwanja maugaga wahutio nĩ tũmaũndũ tũnini. Eh? Maugaga atĩrĩrĩ atĩ we wakinyĩrwo nĩ maũndũ rĩ, nĩ kũmaka ũmakaga. Wakinyĩrĩrwo matikũhutĩtie, nĩ kũmaka ũmakaga. Atĩ ũngĩhĩtia ũhutio nĩko hanini ũguo, ndũhutĩkaga. Ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na rũgano rwaku ũguo wothe warũheana rĩ, maũndũ maya rĩ, nĩ maũndũ maroka magacoka magathiĩ. Mũirĩtu anyitwo nĩ kĩũndũ gĩathira, gĩtinamenyekana ũrĩa gĩathirire. Mwana ũrĩa warwarĩte irima gĩtiamenyekire ũrĩa rĩathirire, gũtiamenyekire ũrĩa rĩathirire. We harĩa umĩte gũtiamenyekire ũrĩa Ngai anina maũndũ maya. Ngwĩciria rĩu nĩ stage ya mũico ya kĩgeranio gĩaku ya mũndũ ũgwĩtwo Nathanieli. Nĩgetha ũhone, mũhĩtũki wa kĩgeranio rĩ, no nginyagia aheo kĩheo. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, no wanahĩtia, no wanaherithio atarĩ ũru ekĩte. Nĩ ũrathikĩrĩria? Na so long as tũrĩ andũ, maũndũ macio makoraga andũ, na nĩ ithuĩ makoraga. Gwitũ ũngĩathire na thĩna mũingĩ mũno, my mother hĩndĩ ĩrĩa arĩ ho na my dad rĩ, my father nĩ andũ arĩa marĩ rĩrĩ, ndarĩ ti andũ arĩa atĩ mũtinde hau mũkĩarĩrĩria thĩna waku. Aca, atĩ ũkĩte wĩcirĩtie atĩ ũkũra woi ikara haha, baba akwĩraga we ũrenda thĩna ũcio ũrĩ ono. Okay. Na warora ũkona nĩguo. Nĩguo. Ĩ tondũ qualification ciaku nĩ cia thĩna ũcio. Ĩ tondũ ta rĩu thaa ici rĩ, githĩ gũtirĩ mũciari thaa ici ũrathika mwana wake wa kahĩĩ ũrĩa mũkũrũ, na ndararĩ handũ. Nĩ hĩndĩ marauga nĩ Ngai waheanire, na nĩwe waiyĩra, na nĩwe wacokera. Thaa ici rĩ, githĩ gũtirĩ mwana ota ũcio Nathanieli mũrwaru nĩ thibitarĩ, no ndarĩ na nyina wa kũmũrora. Nyina nĩ ahurũkire. Nyina nĩ ahurũkire. Ĩ tiguo? Thaa ici kwĩna ũngĩ mũciari ena Nathanieli wake wĩ thibitarĩ, ena Nathanieli ũngĩ wĩ njera, ena ũngĩ ũrĩ mũtaro, ũngĩ ũrĩ mũtaro. No maũndũ macio mothe rĩ, Ngai agatũma tũhotane. Nĩ ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ weka wega mũno nĩ gũka, na Ngai akũrathime mũno. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wĩni, tondũ niĩ nĩ njũĩ biũ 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 biũ, so long as wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wa ma na Ngai ũrĩa tũhoyaga na agatũhingĩria, nĩ ũkuona Ngai ihinda rĩtarĩ kũnene. Na nĩ tũmuonete. Tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mĩaka ĩyo yothe Ngai ndarĩaga ng'ũrũ, na Ngai ndaigagĩrĩra mũndũ kĩgenyo, na Ngai ndahenanagia, na Ngai ndarĩhaga wega na ũru, na Ngai nĩ arĩhaga. Tondũ ũhoro ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ayubu rĩ, atunywo indo ciake ciothe na oragĩrwo ciana na arwario mwĩrĩ rĩ, ithe ndakĩhonire na agĩcokeria indo ciake. Rĩu itũra kwarĩ atĩrĩrĩ, rĩu tondũ aracokeirie indo rĩ, kegũciria mĩaka igana, ũyũ ti mũthuri na mĩaka igana rĩa hakuhĩ 20. Ũyũ rĩ, tondũ nĩ acokerio ng'ombe ici ciothe rĩ, ndarĩ na ciana rĩ, ĩrĩ rĩ, cikaramatwo nũ? No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũũ, Ngai no amũheire ingĩ. Ongereirwo ciana 7, akĩheo airĩtu 3, gũtuĩkaga gũtirĩ kuonekana airĩtu athaka ta acio nginya ũmũthĩ. Ũngĩthoma Ayubu ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra 42 yugaga atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩmuongerera mĩaka 140 rĩa kũrĩa indo irĩkũ ici. Rĩu ndĩrenda wĩke mathabu ma mĩaka ĩrĩa wĩnayo, tondũ harĩa ũkũhotanĩra mbara ĩno, we na mũthuri waku na ciana ciaku, mĩaka ĩyo ũikarĩte nĩyo ũkũrĩa indo ciaku, na nĩyo ũgwĩkĩrwo hinya na ũheo thayũ rĩu na gĩkeno. Ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra thimũ, rĩngĩ nĩ akoretwo akĩgerera maũndũ ta mau, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkũũmĩrĩria, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkwĩra mũhoe nake, nĩ ũrathikĩrĩria, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda tu o Ũgwete ciugo nĩ ũndũ wake, tondũ nawe ũrĩ o ndungata ya Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũgweta ciugo nĩ ũndũ waku, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũka kuona Nathanieli. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũgũ support na kanyamũ kanini ga gũthiaga kuona Nathanieli, either nĩ tigiti kana nĩ kũgũrĩra Nathanieli karia. Ũguo no nyende ũheane namba yaku ya thimũ. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩa ũrĩa ũhũthagĩra. Namba yakwa ĩrĩa hũthagĩra nĩ 07 24 24 116 116 104. 104. Yeah. 0724 116 116 104. 104. Eh. Mwĩrori wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, ũcio nĩ Wini. Wini nĩ mũtumia wĩna ciana ciake mũgwanja. Wini nĩ mũtumia ũgereire maũndũ maingĩ na maritũ, o ta marĩa hihi andũ arĩa angĩ managerera, kana o ta marĩa mũndũ wa thĩ ageragĩra. No ũndũ ũrĩa ngwĩraga nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko mangĩ maugaga teithanagiai arĩ inyuĩ o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe mamũhinyagĩrĩria, nĩgetha mũhingie watho ũrĩa Ngai akoragwo athanĩte. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire onawe ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna ũndũ ũngĩũka twarie haha. Actually, Wini ndegũkĩte haha nĩgetha atĩ ahothithie hau twambe tũrĩkanĩre na inyuĩ wega. Aca, ona language ĩyo nĩ ndahũthĩra, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ metha. Ĩĩ, ũcio nĩ mwana wa kahĩĩ ena mĩaka 18, etagwo Nathanieli. Ĩĩ, no agakorwo tu ena thĩna tu ũgoka tu ũkaingĩra mwĩrĩ-inĩ wake, thĩna ũrĩa twĩtĩkĩtie nama na roho wa Ngai, tondũ wa thakame ya mwana wa Ngai nĩ ũkweherera mwana ũcio. Ũguo namba ĩyo nĩ ya Wini. Mũndũ ũngĩenda kũmũhũrĩra thimũ, gũtiramakania wĩkũ, no ũkorwo wĩ diaspora, no ũkorwo wĩ Europe, ĩĩ, no ũkorwo wĩ bũrũri ũyũ witũ, no ũkorwo wĩ Gulf. Ĩĩ, ũhũrĩre Wini, mwaranĩrie, mũtume ndũgũ, mwaranagĩrie kaingĩ, mũmanagĩrĩrie, nĩ tondũ ithuothe twĩ ciana cia Ngai. Namba ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga nĩ 0723 023 684. Na nĩ gũkoragwo andũ mohĩgĩrĩire maũndũ. Ĩĩ, na ithuĩ tũtithũcaga mbũgũ, ithuĩ tũtithiaga kũrongoria ngai ng'eni. Ĩ, mbũgũ ithũcagwo na mĩthemba mĩingĩ, no hũthĩre language ĩyo. Na ithuĩ tũtithiaga kũrongoria ngai ng'eni, ithuĩ twĩhokaga Ngai. O toguo Wini atwĩra, ũguo noguo kwagĩrĩire. Ũguo rĩ, Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩkĩ wĩkaga tũtanathiĩ officially? Nĩkĩ wĩkaga? Niĩ nĩ njĩkaga landscaping. Rad Landscaping. Ũkarandi? Ĩĩ, nĩ thakaragia kũndũ. Na nĩ ngĩkaga plant identification, kana ũngĩkorwo rĩngĩ wĩna mĩmera ũrenda, especially mĩmera ya kienyeji, ũngĩenda kũherwo marĩtwa kana ũmĩmenye nĩ yake. Na nĩ ngĩkoragwo na consultants, nĩ ngĩkaga consultancy work. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ mĩmera ĩyo rĩngĩ ta ya kienyeji ũrenda kũmenya nĩ yakĩ, nĩkĩ ingĩhanda, ngĩenda kĩ, ngĩeterera kĩ, nĩkĩ ingĩgaya kuma harĩ yo, tondũ ũkoraga rĩu okorwo rĩngĩ nĩ andũ aitũ rĩ, ũkoraga rĩngĩ mũndũ eciragia mũtĩ no mbaũ kana mũtĩ no no rũkũ, no nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mahithĩtwo thĩinĩ wa mĩtĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ngĩthomithagia kĩrĩa mũndũ ũhoro wĩgiĩ mĩmera, tondũ nĩ Mĩmera. maũndũ maingĩ mũno tũngĩkĩmenya kĩrĩa kũhĩtũkĩra harĩ mĩtĩ. Na no ngeragia igũrũ rĩgiĩ gũkuonia we ta mũkristiano ũrĩa mwĩtainwo na environment. Koguo ũngĩtita kanitha-inĩ, nĩngũka kĩrĩa nĩngũka, nĩ kwĩna verses nyingĩ mũno tuonia atĩ mũkristiano na environment matingĩehanĩrĩra. We nĩwe Ngai aheire mandate. Na koguo nĩ ngĩrutanaga, ũngĩnjĩta ona mũrĩ gĩkundi-inĩ, no tũgũka na no tũkwaria. Nĩ ũmĩciarithanagia? Mĩtĩ. Mĩtĩ nĩ njuge mũno rĩ, ngoretwo hinyĩrĩirie mũno ũhoro wa, okay, ũhoro wa mahũa na mĩtĩ ya kienyeji, tondũ nĩ ndĩrenda mũno andũ mambe meke atĩ mandũ mambe mamenye bata wa mĩtĩ yao, tondũ Ngai ndatũhete mĩtĩ hakuhĩ variety 1000 atarĩ na kĩrĩa orotereirie. Ngai amĩkĩte sure twĩna ndawa citũ, twĩna irio citũ, twĩna matunda, twĩna nyoni, twĩna kĩ. Na ũngĩrora maũndũ maingĩ tũtete rĩ, in fact ona no ũkorwo nĩkuo mĩrimũ ĩmwe ĩrauma, tondũ matunda maingĩ tũtete, tũkahanda mĩnyua maĩ na tũkahanda mĩtĩ ĩyo ĩngĩ ya gũka, tondũ twĩna kĩndũ mĩtĩ 10 ya gũka tũiyũrĩtie thĩinĩ wa Kenyan landscape, tũgate itũ hakuhĩ 1000. No ũkorwo nĩkuo Ngai ahithĩte kĩhonia kĩa mĩrimũ ĩno. Na koguo nĩ ndĩrenda mũno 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 gũthomithia andũ. Ta rĩu ngakũria, wahanda mũtũndũ rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩtigarwo kũngĩruta harĩ mũtũndũ, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩcoka ũtue mbeca kũhĩtũkĩra harĩ mũtũndũ? Nona tondũ kwĩna hitho nyingĩ mũno Ngai ahithĩte thĩinĩ wa mĩmera. Na ũgĩ ũcio Ngai nĩ akĩhete, na nĩ nyendaga gũthiĩ ngĩũgayanaga na andũ. Hĩ, we wĩ mũndũ wa mwanya, wĩ mũtumia wa mwanya. Amen. Na Wini, Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. Ĩĩ, ndũngĩheo ũgĩ ũcio burĩ, Aca. tondũ no nginya hena kĩndũ gĩaku hau. In fact nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai ahe a media platform. Especially rũthiomi rũrũ rwitũ rĩ, nĩ tũrĩ na nĩ ithuĩ tũtemete mĩtĩ ĩrĩa mĩingĩ, tondũ wa mbere nĩ twendete kũrĩma, tũrĩ andũ marĩ kĩo kĩao, na tũrĩ andũ tuonaga tĩri tũkarĩra maithori. Rĩu koguo ũrakora atĩrĩ, gatagatĩ-inĩ kau ga kĩo kĩu gitũ rĩ, nĩ tũtheretie mĩtĩ mĩingĩ mũno. Na ngũmenyithia, ũngĩrora bũrũri-inĩ witũ harĩa tũrĩ rĩ, ũngĩrora mũgĩkũyũ harĩa athi nĩ okagĩrĩrwo. Na kĩrĩa kĩratũma okĩrĩrwo nĩ tondũ rĩrĩ, ũngĩcoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa Deuteronomy, nĩ kĩrakwĩra atĩ, ĩgũcokerithia maathani, nĩ kĩrakwĩra atĩrĩ, mũngĩkahamĩra kũndũ nĩgetha mũgũtahe, mũtikanahutie mĩtĩ yaku. No rĩu ũrakorwo kũrĩa twathiĩ nĩ tondũ wa gwetha wariĩ rĩ, tũthiaga tũgatema mĩtĩ yaku, tũkahanda mĩtĩ ĩngĩ, na Ngai akarahũra mbara na ithuĩ, agatũma matũra matũkĩre matũkĩrĩre. Na nĩkĩo rĩu rĩ, nĩ ndĩrendaga media platform tũngĩthiĩ tũgĩchambuaga kĩrĩkanĩro, nĩgetha mũndũ emenye atĩ ngĩka ona rĩ, Ngai rĩ, hihi Ngai hihi etanĩtie twana mũtĩ kana akĩũmba mũtĩ rĩ, anyendagĩra atĩa akĩndua mũramati thĩinĩ wa mũtĩ ũyũ, wa kũramata mayomba? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno, hitho nyingĩ mũno itarĩ iramenyeka Ngai ahithĩte thĩinĩ wake. Niĩ njugaga ta mũndũ wandĩkire akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Ngai kana the gospel of God is written on trees. Gĩthomo kĩa mĩtĩ gĩ cama mũno. Na rĩu ũrenda platform ya media ũke ũheanage kĩrĩra gĩkĩ? Ĩĩ, njũke, tondũ nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, especially mũndũ wetwo atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ kĩo mũno gĩa kũhanda, no rĩu ũgakoraga atĩ we are ignorant, tũtiramenya kĩrĩa tũrahanda. Tondũ ta rĩu ũngĩrora bũrũri witũ rĩ, bũrũri wa Gĩkũyũ rĩ, Ngai atũhete maũndũ maingĩ mũno, ndawa nyingĩ mũno, matunda maingĩ mũno, nyoni nyingĩ mũno, insect nyingĩ mũno, maũndũ maingĩ mũno tũngĩretĩĩra ko nĩ twaigire mĩtĩ itũ ĩrĩ intact. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũrehe mĩnyua maĩ, na Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũgĩ mũno, by the way, aranindio kũririkana, tondũ rĩrĩ, etire mũnyua maĩ, mũnyua maĩ, tondũ nĩ amenyaga behavior yaguo, githĩ tiguo? Na ũngĩrora tũgĩcoka tũkĩmĩiyũria guothe, rĩu tũcoke tũtindage tũkĩnogia Ngai na mahoya. Atĩ tũtirĩ na atĩ maĩ. Maĩ nĩ mathirire na nĩ ithuĩ. Rĩu rĩ, nĩ ndĩrahoyaga rĩ, Ngai ahe media platform ũndũ tũngĩhota kũ analyze maũndũ maya, tondũ as much as nĩ ĩrerwo ndĩ na impact, ĩna impact, na niĩ no proof, no proof atĩ mũnyua maĩ twaga kũmenyerera na twaga kũmĩkamba, mĩaka kĩbaũ ĩgũka nĩ riboti tũkoya. Na koguo nĩ ndĩrahoya Ngai ahe a media platform ingĩhotaga kwarĩria andũ, ngagũcawici, ngakwĩra kĩrĩa ũkũhanda na ngakwĩra wetereire kĩ wahanda kĩu. Rĩu ndũkamũhoe rĩngĩ. Ũkage gũkũ. Njũkage gũkũ? Sawa. Ũkage gũkũ, tondũ ũndũ ũcio wa warĩria haha, Amen. na ndingĩenda niĩ nduĩke kĩhingo kĩa atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ ũngĩaririo na kambuni nĩ iguire no ndoire ikinya. Wona ihinda rĩ, wenda gũka rĩ, ũkahũragĩra thimũ, Amen. ngagũthondekera mũthenya. God bless you. Rĩu ũmenye woka rĩngĩ, rĩu nĩ program twanjĩrĩria. Sawa. Ũranyita? Eh. Ũkae na kĩrĩkanĩro gĩaku na tũkaria ũhoro wa mĩtĩ. Harĩ ũndũ wa njĩra na ndamenya thaa ici na niĩ ndiroĩ, na tondũ wa mathaa maitũ nĩ mathire mũno, nĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, atĩ mbara nĩ ciumaga. Mwĩcirĩtie mũrokanĩrĩra hihi nĩ ũndũ wa kũmenana, tuge nĩ mũtĩ wene wakũrire, ũgĩthiĩ ũkĩũhanda kwene, mbara ĩkagĩa handũ harĩkũ? Niĩ ũguo ndiroĩ, ndamenya ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Namba ya Wini ĩ hau, ũngĩenda Wini oke akũrandĩre. Landscaping. Landscaping. Gũthakarĩrie compound. Agũthakarĩrie compound, hũrĩrai mũtumia ũyũ thimũ, reke onake gwake kununge gĩtũngũrũ. Andũ aya ũngĩmera atĩa, andũ arĩa mangĩkorwo makĩgerera maũndũ ta mau? Ah, no njuge atĩrĩrĩ, maũndũ makoraga andũ, tondũ matikoraga mĩtĩ. No njuge ngũrani ya maũndũ rĩ, harĩ maũndũ marĩa mothe makoraga andũ, tondũ nĩ ũgĩkoraga rĩngĩ andũ nĩ kũrĩ angĩ managĩkorwo, tondũ kĩũka gĩkĩ kĩrauga ũndũ ũrĩa ũragerera wanagerwo nĩ angĩ. Gũtirĩ ũndũ original. Nĩ wanagerwo nĩ angĩ na ũgeka atĩa? Na ũkahĩtũka. Nĩ njuge atĩrĩ, gũtirĩ kĩmera gĩtũraga. Ũmũthĩ no ũkorwo ũragerera kĩmera kĩa ruo biũ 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 biũ, o ta kĩu ndĩragerera, no ma nĩ atĩrĩrĩ, kĩũka Ngai thĩinĩ wa Daniel 2 kĩrauga nĩwe ũcenjagia imera. Na njuge tondũ gũtirĩ kĩmera gĩtũraga rĩ, kĩmera kĩu ũragerera rĩ, wega nĩ kũgĩa na ma atĩrĩrĩ, atĩ rũciũ ndũgũtũra ũndũ ũcio forever. Ũndũ ũcio no ũrĩcoka na thutha waku. Nayo thiri ya kũhota kũmenya kana thiri ya kũgĩa na hinya wa kũmenya wa gweterera ũndũ ũcio ũrĩcoka na thutha waku rĩ, nĩ kwĩhoka Ngai na kwĩhoka kiugo gĩake, tondũ ũrĩa njuga Ngai ti mũndũ atĩ nĩ weranĩre acoke aremwo nĩ kũhingia. Na koguo rĩrĩa twamwĩhoka na twagĩa na ũndũ ũcio wa kũmwetera, ona ũkorwo gwetera Ngai nĩ ma nĩ kũrĩ ruo, no nĩ kũrĩ baida, ĩ tondũ gwetera kĩndũ toĩ gĩkahinga rĩ, Na nĩ aikaraga. Na no aikare na no ahiũhe, no meri arĩ ho wamweterera rĩ, ndũngĩconoka. Na kũhiũha nĩ ti tondũ mũno. nĩokaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagaga anja, Ngai nĩ arĩ na anja. Hau hakũhiũha. Ngai nĩ arĩ na anja. Hau hakũhiũha twambe Nake ona tweherie. kana nĩ aikare nake rĩrĩa arĩũka. Ĩĩ, okaga rĩmwe nginya rĩega. thũ na arata nĩ Ĩĩ, mamenyaga ndakwĩra. nĩokĩte. Ĩĩ. Koguo wĩyũmĩrĩrie, ũgĩe na hinya, kwĩna Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Njĩraga andũ Ngai ndageragĩra mĩtaratara ya science, ndathiaga na timetable cia gũkũ thĩ, Aca. ndathiaga na thaa cia gũkũ thĩ, na ndarigĩrĩrĩkaga. Ĩ ti irema na ti mathĩna manene mangĩgiria hĩtũke. Enda gũka no agũka, gũtirĩ ũndũ ũkũmũrigĩrĩria. Otherwise ngũmũtiga na kiugo Ngai aire kĩrĩ thĩinĩ wa Mika 4. Atakama ndiramenya kana kĩambĩrĩria hau 8. Kĩũragia kĩroria atĩrĩrĩ, ũrarĩrio nĩkĩ? Ya? Kaĩ mũgũkũri kana kaĩ mũgũtari akuĩte. Kĩraikũrũka hau kĩanda gĩkauga atĩrĩrĩ, thaa ĩno monganĩte othe, marũrũnganĩte othe marauga reke mwarĩ wa Zayuni athire. No ũndũ ũrĩa matarĩ maramenya nĩ mũbango ũrĩa ndĩ naguo igũrũ rĩaku. Amen. Kĩrĩa matarĩ maramenya no mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩaku. Nĩ tondũ na kana nĩ ũrahĩtũkĩra ruo rĩ, ngũgũtiga na kĩũria gĩkĩ. Mwana akiuma standard 1 athiĩ standard 2 ekaga kĩgeranio. Ona akiuma standard 2 athiĩ 3 ekaga kĩgeranio. Ũrenda ũrũge ũthiĩ standard 2 ũtekĩte kĩgeranio gĩa standard 1 nĩkĩ? No ũgũcoka. Ndũkirĩrĩrie wĩke kĩgeranio ũhĩtũke tondũ wagwa nĩ ũgũcokera. Ĩni. Na ndũngĩrũgĩrĩra kĩrathi. Ndũngĩrũgĩrĩra kĩrathi. Na o hau ũrĩ nĩ ikinya rĩmwe towards gũkinya harĩa Ngai endaga. Koguo ũmĩrĩrie. Icio nĩ ciugo njega mũno. Ũmĩrĩrie. Ĩĩ, atĩ matiũĩ ũguo ũngĩ. Matiũĩ mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩaku. Mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩaku. Gĩthigithanio-inĩ gĩkĩ, matiũĩ mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩaku. Sure enough niĩ makaga mũno tondũ mwana wakwa nĩgetha arware kiumia kĩu nĩ niĩ ndahunjĩtie kanitha. Na ndaheo kũhunjia kiugo kĩrĩa Ngai aheire nĩ kĩu. Atĩ gĩthigithanio-inĩ gĩkĩ rĩ, niĩ Ngai ndĩho. Na kiugo kĩu kĩambĩcĩtwo thĩinĩ wa Mika ĩyo 4 aheire. Na kĩanyonagia atĩrĩrĩ, kwanja Ngai arathiĩ na mbere kuga, matiũĩ ngũmapepeta ta maragarai, ndĩmombũre, rĩũmbũra matakoneka. Nĩ thũ ciaku araria ũhoro wacio. Kana thũ no to nginya ĩkorwo nĩ mũndũ, ĩngĩkona nĩ gĩthĩna kĩu gĩkũgũmĩire kĩa mũrimũ, kĩa wagi, gĩa kũnyararwo, gĩa gũthinĩkanio, gĩa gwĩka atĩa. Ngai arauga ngũmapepeta mehere. Ndĩmaingate na rũhuho matikoneka. Na rĩu koguo rĩ, nguga atĩ gĩthigithanio-inĩ kĩu rĩ, Ngai akĩũĩ thĩinĩ wakĩo. Ndwĩyũmĩrĩrie. Andũ manjũragia rĩngĩ ũruta tũracemania na mũtumia ũmwe KU. Hĩndĩ ĩyo mwana wakwa arĩ KU. Mũtumia tũkĩoyaine twanatũra nake kũrĩa tigwo na twanahunjia nao. Na andora okĩte kũrora sister yake rĩ, nĩ akĩũĩ mwana wakwa kuma ge kanini. Akĩnjũria gũkũ ũreka atĩa? Ngĩmwĩra ĩhĩ, ndĩ gũkũ nĩ tondũ wa Nathan. Akĩnjũria kĩ ngĩkĩmwĩra. Akĩnjũria Ngai mwana ũrĩa mũthaka mũthaka. Ngĩmwĩra ii. Nĩrĩa anjũririe na ũrathekio nĩkĩ? Ngĩmũria ndiratheka tondũ ndirĩ na ruo. Ona ndiratheka tondũ ndiũĩ magnitude ya ũndũ ũyũ. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, guoko kũrĩa kũngĩhatũra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ no kwa Ngai ũrĩa ndũraga njĩtĩkĩtie. Na Ngai ũrĩa wananjĩkĩra ũguo ananjĩkĩra rĩ, nĩ tondũ we wĩ mũira wa marĩa ndanahĩtũka. Akĩrĩ o we Ngai ũrĩa ũkũhatũra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Very Na true. sure enough, reke twĩyũmĩrĩrie. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Ciugo njega cia wini ĩyo nĩ Mika 4. Atĩ mekũmbũrwo ta rũkũngũ. Ta maragara. Ta maragara mahĩhio matuĩke mũhu. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gũtũtegera matũ manyu. Na Winnie nĩ aheana namba yake ya thimũ, nĩ tũmũhũrĩrei tondũ nĩguo kwagĩrĩire. God bless you so much. Amen.